Makiria maruti wira magana meri nio mahutitio ni kuhingwo gwa kware ino na njira ya imwe kwa imwe guku magana mangi ma mbeu njithi aria marutaga wira wa moko rori-ini cia mahiga atumia kwendia ibanda nja wa kware ino nao mari angi aria mahutitio tweka kware ici cia mahiga na ndasti guku ni irahingwo no kuria kwa Nyoro njoro ni iraruta wira ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũguo tondũ rĩu rĩ ithuĩ tũrĩagĩra kware ici guku nĩkuo tũrutagĩra wĩra ngenda kũria atĩrĩrĩ mahiga kware tũbore andũ tũmaiye kana mahiga kware twĩke atĩ tũtũrĩrĩire kware ici ithuĩ tũreraga ciana citũ na kware ici tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũrona kwĩna customer maragũkora haha ũguo rĩngĩ nĩũrahota kũnegotiate nake ona kũrĩha kĩndũ kĩnini nĩ ũkuonaga tiribũ na ona gatiribũ kau nĩkũhota mwana waku nĩahota kuona gĩa kũrĩa na rĩu tũninĩte rĩu tũrorete mweri na tutaguthi wira haha kuringana na marũa maria tucemanitie namo wabici-ini cia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya wenji wa kware ĩno rũhonge rwa NEMA rwathanire kware ĩno gatagata-inĩ kaingĩ kĩhĩri hingwo kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩu aikari makiuga kuona mbura nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩa nĩ harĩ bata kware ĩno ĩhingũrwo na arĩ mone gwa kũrokaga nyendetie marigũ maya kana matunda maya rĩ ndũrĩte haha nĩho ndĩagĩra irio ciakwa riu niguo ndirarigwo atiriri ngwika atia mwahingwo tuhingira kware ni turakarite muno ni undu wa kuhingirwo wira wa kware ona rori citu ni ikomete guku na tutire twamenya niki gitumite kware ihingwo tondu kware ino yambirie kuma 1934 na tutire tuona ihingitwo na muthenya ona umwe ona ene ngari cia gukua mirigo iria itegaga wira kihingo-ini gia kware ino ene maugite mari ugwati-ini wa gutahwo kuona kuria maragiraga mirigo na ari mahote kuriha ngombo ni kwagite miaramano guku naguo rugamiriri wa kambuni ino ya wenji wa Kagoto igitetia thirikari ni ikinya ria gucererwo kuhingura mihango ya wira icokererie iko wapi saa hii tunakuanga na hii mashini unaona inakuwa na wafanyikazi 200 already tumewa lay off tumebakia na wafanyikazi kama 4 kwa barabara pale mkiingia na fikiri mumeona kuna marodi ziko hapo azibebi Kakoto sababu Kakoto hatuna kuna watu wanapokea wanaitangwa wambokero wanakujanga wanapokea rodi na mikono zenye haziwekwi na tinga sasa hawako kazi tayari. Kuna wamama wako na vibanda pale, hawa wakikuja hapa wakifanya kazi wanaenda wanakula. Wamama hawako kazi saa hii. Sasa tunashindwa tunaelekea wapi? Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Kagoto gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.